Matũra-inĩ ma Kathega na Ngũmbatha Kanga ĩmwe ya kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũingĩ ũkoretwo ũgĩtangĩka nĩ wagi wa thitima, ũndũ ũrĩa ũhotometie ũthii wa na mbere matũra-inĩ maya. Aikari aya magĩtongorio nĩ Dennis Mugo maugĩte makoretwo magĩikara nduma-inĩ kwa ihinda iraya makĩhũthĩra tũtawa twa nyitĩra, ũndũ ũrĩa ũcoketie itũra rĩrĩ na thutha na njĩra nene. Mĩgũnda ĩna raithi gũkũ gwitũ nĩ gũkorwa thitima gũtirĩ na maĩ maroko nene, na maĩ bado nginya gũkũ nĩtũrona nginya matũra na mangĩ magĩkĩrwo ta Kanyeki-inĩ, nĩtũrona gũgĩkĩrwo maĩ ma Baru, Kiriwasco, no gũkũ gwitũ Kangai nĩtũkoretwo tũkĩbinyĩrĩrio tondũ tũtonete nginya maĩ. Millicent Wanjiru nake no mũikari wa itũra rĩrĩ akiuga ta atumia makoretwo makĩruga tene ndume itanaingĩra, ona ciana ciao gũthoma mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ no thĩna. Ona ciana ikĩthoma no tũgũrire kata maguta na nĩguo mena goro, ana itingĩbota kũthoma, kũruga tũrugaga o ũtukũ nĩ tondũ tũkomaga kĩndũ thaa igĩrĩ no tũtina thitima cia kuona. Matũra-inĩ mangĩ kũrĩ na thitima, Dorothy Wambui akiuga nĩo matigĩrwo na thutha nduma-inĩ, rĩu makĩhoya thirikari kũmatambĩria thitima itũra-inĩ rĩrĩ nĩguo na ciĩko cia ũici icoke na thĩ. Na thitima mwe acamũka imaĩ na thitima nona na nĩ wĩkaga atĩ ng'ombe no ikamwo na thitima nona rigũtirĩ ona ciaciona na ngwatĩra gĩkĩ nĩ kĩamba kĩnene gĩgũkũ itũra rĩa Kathega ĩni no tũngĩa thitima no tũrugire tene gũtakĩrĩ mwaki na barabara ciothe nĩ nduma, mĩciĩ no nduma, mũingĩ mũtari mbũri irathenjirwo na igũrũ rĩrĩ no tikwanake marara makĩthi ndũngĩthiĩ ũtukũ gũkũ. Ũngĩkorwo na ng'ombe ta igĩrĩ kana ithatũ nĩenda gũkamwo na macini, ndũngĩtĩbĩ ndũngĩkama tondũ gũtirĩ thitima. Ũngĩkorwo ũgĩka atĩ, ũngĩkorwo rĩngĩ ũrenda gwĩka wĩra ga gũtuma nguo ndũngĩka atĩ nginya nduka. Kwaga thitima matũra-inĩ maya nĩko gũcoketie ũthii wa na mbere thutha, kuona ona mbeũ njĩthĩ matingĩiga mawĩra marĩa marabatara ũhũthĩri wa thitima ta mawĩra ma gũcinĩrĩra. No mũndũ oingĩra gĩtĩ-inĩ atwĩragĩra o thitima, o mũndũ ingĩra gĩtĩ-inĩ atwĩragĩra o thitima. Gũkũ no ngia akũrũ thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, kuna ciana nini irathiĩ thukuru thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, ciana ici thukuru nĩ ũtukũ kwĩna nduma rĩngĩ mbere makinya 5:30 mwana ũcio ndakorwo na security, mũciari abocagwa kuoya mwana ũcio amũtwara nginya thukuru. Na thitima gũtĩbĩ ndĩkuagwo na mũgongo ĩkaretwo kwa mũndũ, no nginya program yothe twanabanga no itere ciatũkinyĩra kĩa mũico gakinya bandũ bakũrakara. Rĩrĩ nĩ itũra rĩagĩte nginya ũgitĩri wa andũ akwaga kĩndũ gĩtagwo thitima. Mĩcere itũ gũkũ ĩrĩigua nĩ kwaga kĩndũ gĩtagwo ũtheri tondũ tũtũraga ndume-inĩ o ta bĩndĩ ĩrĩa ya tene. Aciari makũrũme itũ wathi kũrora mũndũ ũcio ndangĩbota gũkorwo akĩgũra maguta mata, no korwo kuna thitima ndĩngĩrabota kũrĩbĩra mũciari na agakena mũno nake orete thitima gwake mũciĩ. Handũ-inĩ ya Kameme TV niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra.